Thirikari nene ikoretwo igikinyira andu ethĩ matũra-inĩ na njĩra ya gwaka ceceni cia motungata ma ũthundũri na taranda, kuona andu aingĩ ethĩ matũra-inĩ matirĩ mawĩra. Gũkũ kaunti ya Isiolo, ceceni ĩno nĩrĩkĩtie gwakwo ona gũkaigwo macini cia gũthomithania maũndũ matiganĩte. Mara nyingi mlikuwa mnakimbia huko kwa barabara kikimbizana na viongozi, lakini saa hii mko na kwenyu, wao ndio watakuja kuwatembelea. Mithako ya ngerekano, gũtuma na gũtura indo cia moko na macini cia kompyuta nĩ gatagatĩ wa indo iria cigĩtwo gũkũ iria cia kũhũthĩrwo nĩ andũ ethĩ. Hata business trip huko China na wapi, tujue ni vijana kama sisi ndio wanaenda China wanaleta vitu na mashilingi, ama tuone vinatengenezwa tukitengeneza hapa. Ilitengenezwa aje China na hapa kwa nini tusitengeneze, because government kuna kati anaonja kuhusu toothpick. Hiyo toothpick tunataka kutengeneza Isiolo iko miti mingi garamara. Thikũ ithathatũ ataramu kuma cukuru-inĩ wa thirikari makoretwo makĩhe andũ arĩa meyumĩrĩtie cukuru-inĩ ũyũ mathomo ma ũrĩa mangĩgunĩka sekta-inĩ ya biacara na wonjoria. Tumepatiwa work plan, tumepatiwa business ideas zenye tunaweza anzia, zenye haziuko, zenye hazina competition, and I believe right now the youths of Isiolo, most of these ones who are seated here, I believe so if they are given an opportunity, there will be a very different story. Hakuna story ya hearsays, hakuna story ya mdomo tu. Now we are ready to work as. So hii youth center ni long term initiative na tunashukuru the likes of kina Professor Nura na wale viongozi wote wamefikiria hii kitu iweze ikafanyika na Kenya School of Government. Gũkĩrĩo andũ ethĩ bũrũri-inĩ nĩ marahinyĩrĩrio kuoya mĩeke ya kũhũthĩra macini ici, makĩria andũ arĩa marĩ na taranda, kuona arũgamĩrĩri a ceceni ici moigĩte no megũthiĩ na mbere kuongerera macini. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.